Kĩharo gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa mahenya marĩ ngumo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ma Karĩndĩ Cross Country marĩa matabanagio oro mwaka mweri-inĩ wa Dithemba. Gĩcukĩ Njagĩ nĩ ũmwe wa ambĩrĩria a mahenya maya marĩa rĩu marakũngũĩra mĩaka 10 na makoretwo marĩ umithio mũnene to kũrĩ aikari na atũri a Karĩndĩ no nginyagia bũrũri wothe. Ateng'eri marĩ ngumo thĩinĩ wa thĩ ta Douglas Wanjaũ, Lucy Wangũi Kabu, Agnes Ngunjiri na Ndirangu Njoroge nĩ amwe a arĩa makunũkĩte kumana na mahenya maya ma Karĩndĩ Cross Country. Tũkomete harĩa ũguo tũrĩ andũ atatũ, twĩ na mũndũ wĩtagwo Wilson Maina na ũngĩ wĩtagwo Wanjohi wa Kahuki, tũkĩũria ũrĩa tũngĩcokanĩrĩria Karĩndĩ. Nĩrĩo twaumire na ũhoro wa ihenya rĩrĩ na tũgĩgĩthiĩ tũgĩkũrĩte nayo community ĩgetĩkĩra gũtũ support. Ica ikuhĩ ithimi nĩ cionanĩtie atĩ kĩharo gĩkĩ gĩa Karĩndĩ kĩrĩ na ikĩro cia ũrugarĩ ũrĩa ateng'eri mabataraga rĩrĩa mareka wĩharĩrĩria wao, nĩcio 1833 degrees above sea level. Rĩu kũhĩtũkĩra MCA wa wadi ya Gĩkondi ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Karĩndĩ Mĩrĩ wa Mũyũ, rĩandĩkithia nĩ rĩkĩtwo kũrĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩguo kũhĩtũkia waki wa kambĩ ya ateng'eri ya Karĩndĩ Training Camp. Nĩ tũrenda gũtũmĩra facility ĩno na gũkorwo ĩrĩ training center ya athletes aitũ arĩa mokaga gũthomera kana gũthakĩra kĩharo gĩa Karĩndĩ ground. Thukuru ũyũ wa Ngũrũe-inĩ Primary ũrandĩkithio gũthondekwo werũ nĩguo ũkoragwo ũrĩ nyũmba cia gũkomwo cia ateng'eri o ũndũ ũmwe na kũndũ gwa kũhurũka. MCA Mary wa Mũyũ arĩ na ũma wa atĩ mĩhang'o ĩno ũtongoria wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũkũmĩiyũkia na nĩ ũkũmaigĩra kĩgĩna kĩa mbeca kĩrĩa gĩbatarainie. Ikarire thĩ na wabici ya mũheshimiwa tondũ nĩ mũĩ sports ti fully devolved, no still twĩna part tũraplay twĩ Nyeri County. Nĩ twatuĩkire we mwene kũrĩ mbeca iria gũ set aside na nithiĩ thĩinĩ wa CIDP kana County Integrated Development Plan na ninjĩkĩre cost kana estimate yakwa. Nĩ njaranĩirie na amwe a ateng'eri arĩa makoragwo magĩka wĩharĩrĩria wao kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Karĩndĩ. Nikiparticipate vizuri kwa mbio ya 8 kilometers junior cross country, nita-identify nikiwa kwa huu uwanja wa Karĩndĩ. Nyambirie kũhanyũka gũkũ 2010 ndĩ class 8. Makĩria ma mĩaka 8 mĩthiru, cukuru ũyũ wa mũthingi wa Ngũrũe-inĩ Primary School nĩ watuĩkire wa gũtiganĩrio na gũkinyagia rĩu gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũkoragwo ũgĩthomera cukuru-inĩ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, aikari a Gĩkondi Ward manyitanĩire hamwe na ũtongoria wao magagĩkorwo na rĩtana rĩa gũkorwo magĩthondeka kambĩ ya ateng'eri kũrĩa marĩkoragwo magĩka wĩharĩrĩria wao makĩmĩnania High Altitude Training Center. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV ndĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.